Muciĩ kwa Boniface Kariuki mwena wa Kangema nĩ kwa Atongoria na mũingĩ macemanĩtie makĩina nyĩmbo cia mwĩhoko na gũtabania mahoya meyohete tũrembeko twa maniũrũ arĩ kĩonereria kĩa wĩra ũrĩa Kariuki arutaga mbere ya arathĩtwo rithathi ya kĩongo Jumaine nĩ abithaa wa borithi Kĩng'ang'a-inĩ Nairobi. Ũrĩa ingĩũria thirikari hondu ha gũtũgitagĩra nĩ gũtũraga tu marenda gũtũninĩra ciana citũ. Nĩ tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ gũkoragwo atĩ nginya thirikari ĩrĩa ĩngĩgirĩrĩria ciana citũ citikoragwo atĩ nĩo maroya ikinya rĩa mbere gũkorwo makĩũraga ciana citũ. Maugĩte marĩ na mwĩhoko Kariuki nĩ ekũrigitwo na hone, kuona nginyagia rĩu arigitani a thibitarĩ wa Kenyatta marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria gũthara muoyo wake. Kũratha mũndũ na mũcinga ti kuga atĩ aramũratha kana mũhonokie, no Ngai ũraregire nake. Koguo nĩ tũkwĩhoka Ngai o ũguo amũteithĩtie amũteithie. Atongoria morĩtie rũhonge rwa IPOA rũtikenderere mwena wothe na rũtigĩrĩre nĩ rwatabanio thuthuria mbaranginyo nĩguo gĩko gĩkĩ gĩtikanecokere rĩngĩ. Na Jamũrĩ Kamau nĩ mũteti kuma kaũntĩ ya Murang'a. How can that even be? One is supposed to be supervising the other. How can the IPOA come and sit with the police? They are supposed to be investigating the police, not sitting with the police. Other institutions, including DCI, instead of looking for crooks and those criminals, they are busy fighting political operatives who are against the government. Onao maabithaa borithi nĩ morĩtio kwagaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku rĩrĩa marang'ethanĩra na mũingĩ, kuona gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na kĩhoto. Njũria thirikari na gĩtĩo kĩnene mũno. Nĩ mwereire mbeũ njĩthĩ mawĩra na mũgĩtwĩra twathura thirikari ĩno nĩ tũkauma bottom tũthiĩ up. No nĩ very unfortunate that rĩu thaa ici gũtirĩ na up, thaa ici nĩ kũraga mũroraga andũ. Bamĩrĩ yake ta rĩu gũkũ ngĩrora onao nĩ maraigua mena kĩeha mũno tondũ rĩu mwana wao handũ ha kũmatũmagĩra mbeca rĩu niwe ũkomete thibitarĩ na ndangĩhota gwĩteithia. Koguo thirikari ĩrore mũno maũndũ macio na ĩre thigari ciayo cikorwo cikĩrangĩra andũ ti kũhũra andũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.